aka mego turehera mutino ene maranyita niye mekwenda kumwira haha na nijue yamwe no mekume na no ni wega ndimwiriti horo wama tono na buku ya Ngai yugaga atiriri na watu akwa moraga ne kwaga andu akwa moraga ne kwaga Rekai kumumenyithie maundu meri umuthi mama ngĩramenyithĩtie twarĩ nao na ruo thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ kũrĩ gatiba kagũtirĩ gatiba nĩ kũrĩ gatiba gaitũ gatũhete cabinet minister igana 22 ministers Ruto ndangĩkeria minister 22 and that is by constitution ene maranyita harĩ andũ 22 rĩ ni acokete akahe andũ erĩ no maikare kabineti andũ atatũ maikare kabineti mathikĩrĩrie na matare kabineti ũngĩringanĩra andũ 22 na atatũ rĩ matuĩkaga igana 25 rĩu nĩ mwĩrĩ ũrĩa mũtoĩ mũrĩ mwatara Meru na Gĩkũyũ na Embu tũrĩ na kabineti ya igana how many no one igana Opendo oe igana Lokera kadi mwene tondo na mutiwe Thĩinĩ wa cabinet ya Ruto ya andũ 22 Gĩkũyũ tũrĩ andũ 12 ene maranyita na mũngĩenda ndĩmũtanĩre hamwe nĩtũngĩtara nginya arĩa marokire rĩ uga Iri Kĩnyanjui uga Mũtai wa Kagwe uga Kabogo uga Resu Ahome uga Justin Muturi uga Eric Muya dokiuga mũndũ ũgwĩtwo Kindiki tondũ wa cabinet ĩyo tũthiĩ Kĩambu mũgĩre mũndũ one no mũgũtaraga ngĩtara ũngĩkorwo twĩna mbunge acio rĩ ndũgĩcoke wongerere thĩinĩ ya thirikari ĩno itĩ ithatũ twĩnacio cia goro mũno ithano cia goro mũno twĩna gĩtĩ gĩa Kanja na nĩ wa Kabambe ĩno itũ harĩ Kabambe kana Kanja tu wa gũkũ wa gũkũ gwitũ twathiĩ na Rumoro twĩna gĩtĩ gĩa Kaharĩri ĩnĩ mũranyita nĩwe mũnene wa majaji mothe Kenya twathiĩ Meru tũgakora kũrĩ mũnene wa majaji mothe thĩinĩ wa Kenya gwĩtagwo Martha Koome ĩnĩ mũranyita twathiĩ Laikipia tũgakora Nderitu wa Mũrĩithi nĩwe mũnene wa revenue yothe Kenya are we together ĩnĩ mũranyita ndeke mwene ũndũ ũngĩ mũtoĩ no ũĩ Kalenjin thĩinĩ wa Kalenjin land tũrĩ ambunge tũrĩ cabinet igana thĩinĩ wa cabinet tũrĩ andũ igana thĩinĩ wa cabinet ya Ruto from Kalenjin tũrĩ igana ũcio arauga atatũ nĩwahĩtia hanini mũno waya mũthuri nĩ ũĩ who has said to thĩinĩ wa Kenya cabinet ya Ruto ĩrĩ Ruto na minister ake aigana kuma Kalenjin o mũndũ wĩtagwo Chilchil na Murkomen ĩnĩ maranyita ndetono kamũtiranyita nĩ maranyita angĩkorwo twĩna kabineti ikũmi mũndũ ũthiaga kabineti rĩ na nĩ ndĩmwĩrire Kuria nĩ athiaga kabineti David B nĩ athiaga kabineti Cecily Barire nĩ athiaga kabineti nĩ ithuĩ nĩ thirikari kana nĩ Ruto mwene thirikari nĩ ithuĩ nĩ thirikari kana nĩ Ruto mwene thirikari na minister erĩ president and the two ministers we have a deputy president and 14 people sitting in that cabinet cabinet hiyo natoa ichimo na Gĩkũyũ ĩnĩ maranyita kana mũtiranyita ĩnĩ ũtũngĩra nĩ ithuĩ atĩ twoe magũrũ tume thirikari rĩ nĩ ithuĩ tũrauma thirikari-inĩ itũ kana nĩ kũingatwo no mwende tume thirikari-inĩ ndĩrakĩiguire mũkĩndĩra atĩ ndiaikirie kura rĩrĩa yaikari ona akorwo ndarĩ thirikari rĩ there is one fact I want to give you thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa njikagerĩa mwathurire tũkoragwo ambunge 349 members of parliament in the parliament thĩinĩ wa Gĩkũyũ Meru na Embu tũrĩ andũ 85 ĩnĩ maranyita taruta 385 ũrute 84 349 ũrute 85 mũnjĩre twatiga mbunge igana twĩ hamwe ĩnĩ maranyita kana mũtiranyita nĩ maranyita kana mũtiranyita ũngĩruta 349 ũrute mũmbunge wothe waragia Gema
tuge twathie kuhonokia rigari nitugiahotire turi andu 85 tukicindana na andu 264 nitugiahotire mukirakaraga niki na no inyuĩ mũĩ tutire aingĩ. We are not meaning tutingikinya guthondeka bũrũri ũyũ tũrĩ wiki no tũthondekire bũrũri ũyũ na andũ arĩa angĩ a Kenya. Nĩ mũranyita kana mũtiranyita? Ndakũrakaria ũndekere na mũmenye tũtirĩ aingĩ rĩ thĩinĩ wa Nairobi. Korwo tũrĩ aingĩ rĩ na ithuĩ Nairobi ti ithuĩ tũngiugaga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gatiba kerũ rĩ twĩ twagĩa ngavana Mũgĩkũyũ. Wa mbere etagwo Kidero, wa kerĩ etagwo Sonko na rĩu twĩna Sakaja. He Mũgĩkũyũ hau? So we are not naming Nairobi. Thĩinĩ wa Nairobi rĩ tũrĩ itĩ 17. Harĩ itĩ 17 rĩ Gĩkũyũ tũthuragwo itĩ 5. Koguo itĩ 12 rĩ na no ngũtarĩre gĩtĩ gĩa Gakuya, gĩtĩ kĩa Major Dong, gĩtĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Karaũli, gĩtĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Mwafrika na gĩtĩ kĩa mũndũ wĩtagwo Mwenje. Itĩ 12 rĩ nĩ cia kabira ici ingĩ. Nĩ ithuĩ aingĩ Nairobi kana nĩ andũ acio aingĩ gũtũkĩra? Korwo tũrĩ aingĩ rĩ tũtingĩgĩkĩraga at least itĩ cia mbunge rĩ tũtirĩ aingĩ. Harĩ 130 members of the MCA in Nairobi. In Nairobi tũkoragwo na ambunge MCA ta aya me haha. Harĩ andũ 150 tũrĩ itĩ mĩrongo igana. Ma MCA magĩkorwo na Meru tũrĩ 100. Koguo na Nairobi rĩ ti gĩtĩ kĩa gavana, ti gĩtĩ gĩa senator, ti gĩtĩ kĩa women rep, ti gĩtĩ kĩa MCA. We are defeated at the bottom. Ĩnĩ mũranyita kana mũtiranyita? Koguo niĩ mũkĩnjĩra maũndũ mamwe ndĩraigua mũkĩnjĩrĩra rĩ ingĩenda mũnjĩrĩre haha ndamwĩra ũhoro wa ma na inyuĩ mũĩtĩkĩre kana mũnjĩrĩre nĩndahĩtia. No that is the truth. Na kĩmuonaga Assembly ya Nairobi Sakaja na arugwo na UDA athire kũruta wĩra na andũ a ODM tondũ nĩ waingĩ angĩahĩrwo impeachment tene. Ĩnĩ mũranyita? Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ mũkiuma haha mũtoere ithuĩ tumĩte Mount Kenya tondũ mũratwĩra twĩ kĩũndũ tũtangĩhota. We don't have the numbers. Ĩno igua mimi tũtirĩ na kĩ. Ĩnĩ mũranyita? Let me give you my last. In Kenya, we namoria register ya Chebukati. In Kenya, in where? Kenya. Tukoragwo tũrĩ 22.5 million voters. Ĩnĩ mũranyita? Tukoragwo andũ kura cigana Kenya yothe? 22 million. Ndĩmwĩre thĩinĩ wa Gĩkũyũ na Meru na Embu tukoragwo tũrĩ kura milioni 8. Taruta milioni 22 uruta milioni 8 ujira twatigara cigana. Come on, not 4. 22 minus 8. 22 minus 8, Karogo. You are the best teacher here. 22 minus 8. Angĩkorwo tũrĩ kura milioni 8 rĩ na arĩa nĩ milioni 14 rĩ tũngĩmacindĩra ha ona mũgĩtwĩraga atĩ tũtirĩ itungati. We have to go and face the reality. We don't have the numbers. Ĩnĩ mũranyita? Mũkĩrakaraga mũno mũkauga atĩ nĩ tũrendia rũrĩrĩ. Tũrendia rũrĩrĩ rĩrĩa ndĩrakira ũguo ngona haha rũu nĩ rũthingo ndikĩra. Ndikwĩra umĩre harĩa ũtarĩ na kĩhũri ũnjĩre kana no umĩre. Can you? No. Koguo niĩ ndĩramwĩra ũhoro wa ma. Mũmene kana mũnyende andũ aitũ. Ĩnĩ mũranyita ndeto ĩno? Nĩ mũranyita ndeto ĩno? Ndĩrenda kũmũrakaria no mwainũka mũndũ eci ũyũ ũrĩa tũrauga because we don't have the numbers. We really don't have the numbers. Ĩnĩ mũranyita ndeto ĩno? Nĩ mũraigua kura tũtirĩ? Ĩnĩ mũranyita? Nĩ mwaigua bunge kabineti nĩ aingĩ? Nĩ muona mũkĩmena Ruto tondũ nĩ mũmenete rĩ na mũkauga Gacogo na Gatũĩ rĩ atũmenete atũhete abunge cabinet ya andũ 22 tũkaheo andũ 14. Ũndũ ũcio no atũmenete? No atũmenete biũ? Mũgoka tũkerwo Ruto harĩa ekĩrĩte Mũgĩkũyũ rĩ ekĩrĩte Mũkalenjin. I want to give you the fact. Then one Minister of Rights, Minister etagwo Alice Wahome
CS wa kɛta wɔ Charles Hinga ne mo kare din then wa minister ya Justin Moturi ahead of PS with a walking on